Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ya mundo tarwaraga murimbo wetagwo njuku yatũragio nĩ mahoya hoya Ngai ndũkanarware meciria. Mũrimũ mũru na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ bũrũri wothe, andũ othe makĩmenana, andũ a itũũra mamenane, othe nĩ maninanaga. O mũndũ aragia cia ũrĩa ũngĩ ũru. Maũndũ mũndũ akeiyo ũndũ wa ũrĩa ũngĩ gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria. Ũiru ndũngĩhota gũtũũria kĩrĩkanĩro, ũiru ũrwaragia meciria, gwĩka wega gũgathata rĩĩtwa na irĩkanĩro igathũka. Menya mwago nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itherũ. Ngai we oigire itherũ nĩ mehia, andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo inga. Oya Ngai mũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩa enda, no oe Ngai ũmenye ũrĩa thũire.
nĩ marakara ma Jehova. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori, yetereire hinya wa igũrũ. Makĩgũithia nyũmba ya Nuhu, mena hinya wa ngoro ciao. Makiugaga irĩma nĩ nene, nĩmakahaica mehonokie. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori, yetereire hinya wa igũrũ. Akĩinũka kũrĩa na kũnyua, Jehova akiumĩrĩra Nuhu. Akĩmwĩra iko nĩ kinyu, tonya thabina ngũhonokie. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori, yetereire hinya wa igũrũ. Arata akwa thikĩrĩriai, maĩ mathira nĩehĩtire. Ndakare gĩkuũ kĩa maĩ, no kĩa mwaki gĩtagathira. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori, yetereire hinya wa igũrũ. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori, yetereire hinya wa igũrũ. Mũthamaki wa thamaki, ndũkae gũtiganĩria mũndũ onaũ ũrarĩra maithori nĩ tondũ wa ruo, nĩ tondũ wa kĩeha, nĩ tondũ wa mĩĩrĩ ĩno Mwathani gwĩkaga maũndũ matarakũgocithia. Jehova tũiguĩrĩre tha Ngai, tũiguĩrĩre tha we mũthamaki wa thamaki, tuohere mawĩhia na mawaganu maitũ, tũrekere Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Thĩ ĩno ĩiyũrĩte nduma, thĩ ĩno ĩiyũrĩte mawaganu, thĩ ĩno ĩiyũrĩte ũhoi wa mĩhianano, na nĩkuo tũrĩ mũthamaki wa thamaki. Thĩ ĩno ĩiyũrĩte waganu wa ihiko cia arũme kwa arũme, na nĩkuo tũrĩ mũthamaki wa thamaki. Thĩ ĩno ĩiyũrĩte mawaganu ma ihiko cia atumia gwa atumia, na nĩkuo tũrĩ. Thĩ ĩno ĩiyũrĩte ũmaraya, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ĩiyũrĩte ũitangĩki wa thakame, Ngai tũrekere, tũrekere, tũrekere. Thambia there nĩgetha njĩtĩkĩrĩke na nginyanĩre wega-inĩ waku, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ndingĩtoria ũtarĩ hamwe naniĩ, ndingĩhota kũruta wĩra ũyũ ũtahotithĩtie. No mũthamaki, thambia there nĩgetha nduĩke mwagĩrĩru kũna maitho-inĩ maku. Thambia mũthuri ũyũ na mũtumia ũyũ na mwanake ũyũ na mũirĩtu ona mwana mũnyinyi, nĩgetha mathere na metĩkĩrĩke maitho-inĩ maku. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ thengio nĩ tondũ matũ makwa nĩ maiguĩte kĩrĩra gĩaku. Reke ihoya rĩakwa rĩa kwĩnengera moko-inĩ maku rĩtigatuĩke kĩndũ kĩ magigi maitho-inĩ maku Ngai. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti, we Ngai ũiyũirwo nĩ tha, we Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi, tũrũĩrĩre no tũhotanĩre. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, njũĩ wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Ndagĩtheria na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ririkana watũkũmbanĩrie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Ririkana tũrĩ andũ, ririkana ũhũthũ witũ, ririkana wonje witũ. Twĩ moko-inĩ maku rũcinĩ rũrũ Mwathani, tũgĩkwĩra wĩtĩkĩre tũkũrutĩre wĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ.
Wĩtĩkĩre twarie kiugo gĩaku kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Wĩtĩkĩre tũkũgocithie na tũgũtĩithie tondũ we wiki nĩwe ũhonokanagia. Mũthamaki, ithuĩ nĩ tũtĩagĩra andũ maũthĩ, ithuĩ nĩ tuorotanaga, ithuĩ Ngai kĩgongona kĩama tũtikinyanĩrĩte. We nduorotanaga, we nĩ kũhonokia ũhonokagia. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndiagĩrĩire maitho-inĩ maku, ona ndiagĩrĩire maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ gĩkĩ, ona ndikinyanĩrĩtie ithimi cia gũkorwo njikarĩire gĩtĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, no nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai, nĩ thengio nĩ kũhotithia, nĩ thengio mũthamaki wa thamaki, nĩ thengio Ngai mwene hinya, nĩ thengio Ngai mwene ũhoti. Wĩra ũrĩa ngũruta kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ waku, reke ũkũgocithie mũthamaki wa thamaki. Kiugo kĩrĩa ngwaria reke gĩkorwo nĩ gĩaku, nĩ tondũ nĩ wĩra waku na nĩ wĩra ũhete. Reke ndute wĩra ũyũ na wĩhokeku, reke ndute wĩra ũyũ na gũkwĩnyihĩria mũno, reke ndute wĩra ũyũ mũthamaki wa thamaki, nĩgetha ngũgocithie na ngũtĩithie ndĩ gũkũ mũhuro wa riũa. Mũthamaki Ngai, wĩ mwagĩrĩru, wĩ mũthingu, mũnene wa nene, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio mwene hinya, nĩ thengio mwene ũhoti. Mothamaki mothe ma nduma, mahinya mothe ma Saitani me rungu rwa magũrũ maitũ. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, no ũratwarĩirie kĩgongona-inĩ gĩkĩ na ũratwĩra atĩ Ngai wakwa, mwathani wakwa, nĩ kũrĩ na magongona marutĩtwo ma ikuũ nyingĩ. Ngai wakwa, mũthamaki wa thamaki, ikuũ cia thamaki, ikuũ cia andũ arĩa marĩ igweta, no gĩtũhotithia kũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, na no tuonete maũndũ marekĩka, no tuonete maũndũ mahana, no tuonete ũrĩa kũrĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ti itherũ wĩ Ngai ũtahithaga andũ ake ndundu, wĩ Ngai waragia na andũ ake, wĩ Ngai ũhithũragia maũndũ marĩa mahithe, wĩ Ngai ũtũmaga andũ ake mamwathĩkĩre nĩ tondũ wa kũmahithũrĩria ndundu. Tũhotithie maũndũ-inĩ mothe Ngai kũiguaga kiugo gĩaku na gũgĩathĩkĩra. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru. Tũkĩambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, ĩtĩkĩra kwambanĩrĩria na ithuĩ, ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra gũkorwo wĩho Ngai witũ rũcinĩ rũrũ. Athuri aya na atumia na anake na airĩtu makĩambĩrĩria mĩkĩre yao ya maũndũ arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, mathaa marĩa tũratwarana nao. Ngai kĩgongona kĩa mata ũrĩa ũtũraga muoyo, maririkane no matoranĩrie. Na arĩa marĩ mabũrũri ma nanja kũrĩa mathaa matiganĩte, amwe kwao nĩ ũtukũ na angĩ kwao nĩ mũthenya, mũthamaki maririkane no matoranĩrie o ũndũ ũrĩa mũndũ arĩ thĩinĩ waguo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩgocithagia thĩ ĩno nĩ tondũ nĩ yaku, wĩgocithagia kũu matu-inĩ nĩ tondũ nĩkuo gĩturwa gĩaku kĩrĩ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Nĩ ndanyiha mũno Mwathani, ngĩgũthaitha wĩtĩkĩre kũnjiguĩrĩra tha, ĩtĩkĩra kũnjohera mawĩhia na mawaganu makwa, ĩtĩkĩra kuohera athuri aya mawĩhia na mawaganu mao, atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi o taguo. Tuohere nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũnyite guoko nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũtongorie Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũiguĩrĩre tha tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũhotanĩre tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ thengio nĩ tondũ wa mbara iria citũ ciothe ũrũĩte, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũgitĩri ũrĩa wothe ũtũhete, nĩ thengio nĩ tondũ wa kiugo gĩaku kĩrĩa gĩtacenjetie kana gĩkagarũrũka. Jehova nĩ gĩtũhotanĩire maũndũ-inĩ maingĩ, ona no gĩgũthiĩ na mbere na gũtũhotanĩra. Eheria wonje thĩinĩ witũ, eheria mĩrimũ thĩinĩ witũ, eheria Ngai kĩgongona kĩama kĩrĩa kĩngĩgiria twaranĩrie nawe thĩinĩ witũ, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. Twĩiga moko-inĩ maku Ngai, tũgĩkwĩra nĩ thengio, tũgĩkwĩra wĩ mwagĩrĩru, wĩ mũthingu, wĩ mũthamaki wa thamaki. We nĩwe Ngai mwene ũhoti, we nĩwe Ngai mwene hinya, we nĩwe Ngai mwene thayũ, we nĩwe Ngai mwene gĩkeno. Nĩ thengio nĩ tondũ wa magongona marĩa tũkũrutĩire, Mwathani nĩ ũmamũkĩrĩte. Nĩ thengio nĩ tondũ wa magongona marĩa tũharĩrĩirie gũkũrutĩra, Mwathani Ngai nĩ ũmamũkĩrĩte. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio nĩ indo citũ iria tũrutĩte wĩra-inĩ waku Mwathani, ona mathaa maitũ marĩa tũhothete kĩgongona-inĩ gĩaku. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ nĩ wonete kwĩrutĩra gwitũ. Tũririkane no tũiguĩrĩre tha, tũririkane no tũtongorie no tũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe mũthamaki wa thamaki. Tũrũĩrĩre mbara ciothe, tũhotanĩre ũru-inĩ wothe,
tuhotanire maundu-ini mothe ni tondu we niwe Ngai witu. Wira uyu ni waku na ndingihota utari hamwe nanie, ndingihota utahotithitie. Ni thengio Jesu kigongona kia matu-ini, twi moko-ini maku maundu-ini mothe, tukienda na tukiririria gutarwo na guthomithio ni Roho Mutheru wa Ngai, na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu. Twahoya twetikia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Jehova nĩ gĩtheru kũrĩ irĩma ciothe, na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ũhoti-inĩ waku na ũthamaki na ũhoreri na tha, no tugi na kũhonokania imoko-inĩ maku. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ni Jehova we mwarikanĩire, hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova ithe wa maroho maitũ, ĩtĩka mũcayo wathuri na tumia na anake na airĩtu na ciana. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gũtirĩ ũtoĩ ona rwa kũnyarirwo nĩ thu ona rwa ng'aragu. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Mathĩna mandũ arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao, Jehova ũrĩ matu-inĩ maitho maku no marona. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori.
gũtira wega hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori tũhonokie baba gwĩ thũ ciothe cia maroho maitũ we kĩmũrĩ kĩa Iburahĩmu na rũciaro rwake hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori kumenya ithuĩ twĩ tũhũ mwĩrĩ kĩndũ gĩa kũbutha hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori Ngai menya ithuothe tũrĩ o tĩri ririkana baba watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori Mwathani arogocwo mũno ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai Jesũ nĩ mũthamaki wa athamaki na atũraga aikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki mĩndĩ na mĩndĩ ũrĩ o harĩ ũrĩ wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai na ũrĩ YouTube-inĩ ũrĩ Facebook-inĩ ũrĩ Theophilus TV harĩa ũratwĩrorera ũrĩ Ngai witũ akũrathime mũno mũno na akũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe hinya wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩaku we hamwe na nyũmba yaku hinya wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩaku hamwe na ciana ciaku no ũtorania wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩaku maũndũ-inĩ mothe thayũ na gĩkeno kĩa Ngai kĩrogĩa igũrũ rĩaku no tungata ũrĩa Ngai witũ akwĩhokeire ũrotherema na ũrothiĩ na mbere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ rũcinĩ rũrũ Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtwĩhokera gũkorwo twarahũkĩte na gũkorwo twĩ kiugo-inĩ gĩaku gũkorwo twarahũkĩte na gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku ũtũhotithĩtie gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩgetha tũkwambararie na tũgũteithie na tũkũgocithie twahoyo tũririkane twahoyo tũiguĩrĩre tha twahoyo twarane hamwe na ithuĩ na twahoya ũtugi waku ũkorwo ũrĩ mũingĩ thayũ na gĩkeno cirogĩa hamwe na ithuĩ na irotwarana hamwe na ithuĩ rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ
ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge. Aya Mwathani ũthurĩte na ũkamũra na ũkamehokera gũkorwo marĩho ũtungata-inĩ ũyũ, gũkorwo marĩho wĩra-inĩ ũyũ Mwathani, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Ũru wothe ũrĩa ũngĩathĩrĩrio na kũrĩ ithuĩ, magongona mangĩrutwo maroretio na kũrĩ ithuĩ, makũharagania kĩrĩa kĩ moko-inĩ maitũ, makũharagania kĩrĩa tũrathimĩte nakĩo, twamokĩrĩra na twamacokia kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wara wothe Saitani angĩgucia na angĩhũthĩra wa gũtũtega na wa gũtũgũithia nĩgetha tume kiugo-inĩ kĩa Ngai, njĩra ciothe Mwathani Saitani angĩgerera, twaciharagania na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩgetha hinya na ũnene waku wonekane. Ngai wakwa Mwathani wakwa, mathaa maya nĩ marĩa andũ makoragwo makĩhũndũka kuma ũgo-inĩ na ũragũri-inĩ, nĩmo makoragwo makĩhũndũka kuma tũburi-inĩ, nĩmo makoragwo nĩ mathaa marĩa sorcerers makoragwo makĩhũndũka kuma magongona-inĩ mao. Twĩtigithũkanĩtie na mĩtino yothe ya barabara, tũgetigithũkania na mĩtino yothe na magongona mothe marĩa maraire makĩrutwo tũburi-inĩ na nyũmba-inĩ cia ũhoi wa mĩhianano. Ndamaharagania rũcinĩ rũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ithuĩ roho wa Saitani ndwĩtũkinyĩra, magongona ma ndaimono matiĩtũkinyĩra, tũkinyĩrĩirwo nĩ igongona rĩega na rĩagĩrĩru kũna rĩa thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũtorania wa Ngai witũ nĩ mũingĩ na ũhotani wa Ngai witũ nĩ mũingĩ. Twĩ guoko-inĩ gwaku Ngai wa igũrũ, twĩ moko-inĩ maku Jesu kĩgongona gĩtheru, tũĩ we nĩwe ũtũrũagĩrĩra na nĩwe ũtũhotanagĩra. Maũndũ mothe Mwathani maitũ me guoko-inĩ gwaku, ũtũũro witũ wothe wĩ guoko-inĩ gwaku. Ithuĩ maũndũ maitũ nĩ mekũgacĩra na nĩ megũtherema, ũtungata witũ nĩ ũgũtherema na nĩ ũkũgacĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki, na thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũhotanĩirwo nĩ Ngai, tũgakenio nĩ Ngai, tũkarathimwo nĩ Ngai. Wega na ũtugi wa Ngai witũ igakorwo irĩ hamwe na ithuĩ. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, thamakĩra ũtũũro witũ. Twehitha harĩwe Mwathani handũ tũtegũkinyĩrĩka nĩ thũ, handũ tũtegũkinyĩrĩka nĩ magongona mothe ma ũhoi wa mĩhianano, handũ tũtegũkinyĩrĩka nĩ wara wothe wa Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ waragia na iroto na cioneki, na ingĩ tũgataũkwo na tũkaga gũtaũkwo. Tũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo, na kũrĩa ũratwĩra kwĩ mbara twĩmenyerere, twahoya kũhithwo nĩwe. Kũrĩa ũratwĩra nĩ tũtoranĩtie na tũtirataũkwo, Jehova ruta wĩra waku ũtũtoranĩrie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, ndamahitha guoko-inĩ gwaku. Arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, ona arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa mabũrũri-inĩ ma nanja, mabũrũri matiganĩte, othe ndamaiga guoko-inĩ gwaku, ũmatungate na ũmarĩithie na ũmamenyerere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩhokeku wa Ngai witũ wonekane na hinya wa Ngai witũ wonekane, wega wa Ngai witũ wonekane, kiugo kĩa Ngai gĩtũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩaku, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩaku, na ndoiga wĩ muohore na wĩ mũrathime, wĩ mũhotanĩre nĩ thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Ndarigicĩria kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV mũrata wa Ngai na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndarigicĩria wabici ici na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndarigicĩria kĩrĩa gĩothe Mwathani ũtũhete na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, no ũtungata ũrĩa wothe ũtũhete ndaũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, na ndetĩkia ũtorania nĩ wa Ngai witũ. Ndahitha biacara cia athuri aya na atumia na anake na airĩtu, Ngai wakwa Mwathani wakwa na thakame ya Jesu Kristo. Ndahitha mawĩra mao thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Aya makwĩhokete na aya makwendete na aya manyitagĩrĩra wĩra ũyũ waku, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndamahitha guoko-inĩ gwaku. Aya marĩ aitũ na nĩwe mathurĩte na ũkamamũra na ũkamehokera wĩra mũritũ wa kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ Mwathani. Ngai ndamahitha moko-inĩ maku, marĩithie, ũmatungate na ũmamenyerere
naguo wega no tugi wa Ngai uroikara hamwe na andu aku thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ngũkena na ngakũgoca mũno Mwathani nĩ tondũ andũ aya nĩ mehokekaga na icunjĩ ciao cia 10. Kuona Jesu agĩthĩnio hau mũtharaba-inĩ, akorwo nĩ athĩnirie, akorwo nĩ akuire, endaga gũtũhonokia tũkinye mwago-inĩ. Mũgũnda wa Gethisemane anyitwo nĩ kĩeha, o rĩmwe agĩthithina thakame nyingĩ mũno, tiga mũraika wokire ũmwe akĩmũtiga, nĩangĩakuire hĩndĩ ĩyo nĩ ũndũ wa mehia maitũ. Ndũiyũkie ngeithi Mwathani nĩguo oiga Judasi, o rĩmwe akĩmũmumunya akĩra athigari, ũyũ nĩwe mũnyitei mũmuoe na ndakore, mũngĩenda kũmũraga ũhoro nĩ wanyu. Athigari mamũnyita mamuoha na mĩkanda, ũtukũ mamũtwarire kũrĩ Pontio Pilatu, nake ũcio mũcirithie akĩmũria ũrĩ Ngai, nake Jesũ akĩmwĩra nama ndĩ Ngai nĩũkanyona. Mũirĩtu kaĩ ũrĩ wa Jesũ, nake mũtũmwo mũnene akiuga ndirĩ wake, akana Jesũ gatatũ, nayo ngũkũ ĩkĩgamba, akĩinama akĩrĩra aririkana ũguo. Pilatu kaĩ ũtarĩ thoni rĩrĩa ũgwĩka mahĩtia, watiga Mwathani waku waiyũkia na Saitani, tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba, wanengera Ayahudi Mwathani mamũrage, tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba, wanengera Ayahudi
muno Ngai witũ aroneneha ukiri mwega rucini rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ wiho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna hinya wa Ngai. Kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai na gũtirĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. No gũthiĩ tũgũthiĩ na mbere na ithaa rĩrĩ Ngai witũ atũhete, ndagĩka ici Ngai witũ atũhete nĩ tondũ wa ũmenyereri na ũtugi wake. Rekei tũhoe. Nĩ wega mũrĩithi wa arĩithi, nĩ wega mũthamaki wa thamaki, nĩ wega Jesu kĩgongona kĩa ma, nĩ wega ndagĩtarĩ wa mandagĩtarĩ, nĩ wega nĩ gũtwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Jehova nĩgetha tũthiĩ na mbere na wĩra waku. Njiguĩrĩra tha, ũthambie na ũtherie na ũndekere mawĩhia na mawaganu makwa. Iguĩrĩra kĩrĩndĩ gĩkĩ tha, ũgĩthambie na ũgĩtherie na ũkĩamũre wĩra-inĩ waku. Na tondũ Ngai wĩ Ngai, twarana hamwe na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ, tindania hamwe na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ, tũiguĩrĩre tha mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgitĩre tu rũcinĩ rũrũ, tũtigithũkanie na ikuũ ciothe cia Saitani, tũtigithũkanie na mĩbango yothe ya ndaimono, tũtigithũkanie na mĩrimũ yothe ya Saitani, tuohithanie na arĩa marĩ muoyo, na nĩ muoyo ũrĩa wa gũtũũra tene na tene. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, tũgĩthiĩ na mbere na ũtungata ũyũ, twarana hamwe na ithuĩ nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũtũrĩithĩtie na nĩ ũtũmenyereire, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai wĩkĩra rwĩmbo. Ngai witũ aromũrathima mũno, na Ngai witũ amwĩke wega. Mathaa no mathiangu no nĩ mega, na Ngai witũ arĩ o gĩtĩ-inĩ. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, nĩ tũraingĩrire thĩinĩ wa Jeremia 27, na nĩ tũthomete na nĩ tũraririe mũthenya wa ira, na tũrakĩmenya ũhoro wa Nebukadnezaru mũthamaki wa Babylon, ũrĩa Jeremia arĩtie ũhoro wake. Na ũhoro ũyũ ndikwendaga tũũtigithĩrie, tũtikae kũũrĩrwo, tũtikũũtigithĩria, tũgũthiĩ na mbere naguo. Mwathani arogocwo. Ona twanogerera ona tweka atĩa, ũyũ ũhoro tũgũthiĩ na mbere naguo, na tũtigĩrĩre nĩ waikara wega ũrĩa Ngai witũ arenda. Mwathani arogocwo mũno. Na nĩ tũmenyete kĩrĩa gĩatũmire mabũrũri marĩa mathirwo nĩ mũthamaki ũyũ wa Babylon wetagwo Nebukadnezaru. Nĩ tũramenyire kĩrĩa kĩratũmire matahwo, na nĩ ndĩrakenire mũno nĩ tondũ wa challenge ndĩragĩire nayo ira, na ndĩrerwo nĩ andũ nĩ ũbatiĩ nĩ kwĩra andũ, na nĩ ũbatiĩ nĩ kũmenyithia andũ. Nĩ ngenaga mũno mũndũ akĩnjĩra uga ona nona, atĩ kĩu nĩkĩo gĩatũmire andũ matahwo matwarwo Babyloni, na uge nĩ Jeremia wonetio ũhoro ũcio, na matahirwo hĩndĩ ya Jeremia, mũnabii Jeremia. Na nĩ ũremi, mũthuri ũcio aranjĩra wega mũno, uga na hinya andũ matahirwo hĩndĩ ya mũnabii Jeremia, magĩtahwo nĩ tondũ wa waganu wao, na Ngai akĩmaherithia moko-inĩ ma Nebukadnezaru, akĩmatwarithĩria moko-inĩ ma Nebukadnezaru, na nĩma ũguo nĩguo kũrĩ. Mwathani arogocwo. Na nĩ wega nĩ tondũ tũkoragwo tũrĩ kĩndũ kĩmwe, na ndĩragĩkena no kwĩrwo ndĩtĩrithie ũndũ ũcio, tĩtĩrithĩrie andũ aya Ngai mamenye. Na ũmenye haha ibuku-inĩ rĩrĩ gũthiĩ ũguo nĩho mũthamaki Nebukadnezaru ahereirwo hinya, na mamenye aheirwo hinya hĩndĩ ya mũnabii Jeremia, na andũ mamenye niwe watũmire andũ matahwo na macokanĩrĩrio maigwo moko-inĩ ma mũthamaki Nebukadnezaru.
Ũkaru wa Nebukadnezaru warĩ mũingĩ na warĩ mũnene, ariũ na ithe witũ, na warĩ na hinya mũingĩ, na warĩ na ũtorania mũnene. Bwana asifiwe sana. Na Ngai no oigire nĩho tũrorete gũthoma atĩ andũ acio mekĩrwo macoki, mekĩrwo mĩtĩ ya ngingo. Na ũndũ ũcio nĩ ũndũ ũngenetie mũno na ũkangenia. Ũguo ona rĩrĩa andũ mararekererio mũthamaki mũũru, ũramaherithia na ũramahinyĩrĩria, nĩ Ngai ũkoragwo arekereirie, na nĩ Ngai nĩ akoragwo oĩ ũrĩa areka. No thĩna nĩ atĩ ndũmenyaga mĩaka ya gũtahwo, thĩna nĩ atĩ ndũmenyaga mĩaka ya gwĩkĩrwo mĩtĩ ya ngingo, thĩna nĩ atĩ ndũmenyaga mĩaka ya gwĩkĩrwo macoki. Akorwo nĩ ũiguaga ũigue. Na ndĩretĩkia producer ũrĩa twĩ nake nĩ gũthiĩ akĩrengaga ihunjio ici agĩcibangaga wega, nĩgetha andũ manyite na andũ makamenya ũhoro wa gwĩkĩrwo macoki nĩ atĩa. Bwana asifiwe sana. Mũthamaki rĩ ekĩraga andũ macoki atĩa? Ndekĩraga andũ macoki atahetwo hinya nĩ Ngai. Noguo nĩguo Nebukadnezaru atariĩ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ mabũrũri maingĩ mũno marĩa Ngai oigire nĩ egwĩkĩra hinya moko-inĩ make amanyite mĩgwate. No ririkane o ibuku-inĩ rĩrĩa Jeremia, tũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 21, korwo no ũririkane tũgĩthoma, nginya ona athĩnjĩri Ngai arĩa mendaga kũhũrithia Jeremia, ta ũrĩa wetagwo Pasuri, ũrĩa Jeremia arathĩirie akĩmwĩra rĩtwa rĩu rĩaku nĩ rĩa kũguoyohia, akĩmwĩta Magori-Misabibu. Mũthĩnjĩri Ngai ũcio na angĩ aingĩ, rĩu tũragweta Pasuri tondũ nĩwe twathomire ũhoro wake na andũ magĩkenio nĩ rĩtwa rĩu mũno, Magori-Misabibu. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, rĩtwa rĩa kũguoyohania. Mothe rĩu nĩ matahwo. Bwana asifiwe sana. Na ndenda twĩcirie atĩrĩrĩ, mathĩna mangĩ mokaga nĩkĩ bũrũri-inĩ, maruo mangĩ mokaga nĩkĩ bũrũri-inĩ? Maruo mokaga nĩ tondũ wa waganu wa andũ. Ta rĩu andũ aya matiatahirwo magĩtwarwo Babuloni hatarĩ na ũndũ, matahirwo magĩtwarwo Babuloni hena ũndũ ũrĩa Ngai arakarĩtio nĩguo. Ũkĩingĩra wathani-inĩ mũũru, kana mũkĩingĩrio wathani-inĩ mũũru, ariũ na ithe witũ, tũingĩragio wathani-inĩ mũũru nĩ tondũ wa waganu witũ. Tũingĩragio wathani-inĩ wa gũtũhatĩrĩria nĩ tondũ wa waganu witũ. Tũingĩragio wathani-inĩ wa ũiti wa thakame nĩ tondũ wa mehia maitũ. Ngai akarehe mũthamaki one wake mwĩĩ ta ũyũ wetagwo Nebukadnezaru. Mwathani arogocwo. Tũrakinyire nĩ tũrathomire verse 7, na nĩyo ngwendaga twambĩrĩrie nĩgetha tũtwarane hamwe. Na ndĩretĩkia mathaa maitũ ti moru, maya nĩmo mathaa ma Mwathani. Neno nĩyo ndagĩka ya Mwathani ĩrĩa Ngai atũhe. Ndũngĩira ndagĩka iria Ngai akũhe, ndũngĩira ithaa rĩrĩa Ngai akũhe. Na nĩ wega kwamũkagĩra o kĩrĩa waheo nĩ Mwathani. Harĩa waigua nĩ wagĩra hinya, arahũka no thiĩ ũkarie ũrĩa Ngai witũ agwathĩte. Mwathani arogocwo. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Jeremia 27 verse 7, na tũthikĩrĩrie mũno, na andũ aitũ ũgetĩkĩra kuoya noti na ũkandĩka na ũgacokera maandĩko maya rĩngĩ, tondũ no tũremwo rĩngĩ nĩ gũgacokera ibuku rĩa Jeremia rĩngĩ, tondũ ibuku rĩu no tũrĩthome mĩaka kuma rĩu haha rĩ, no tũrĩthome mĩaka ĩngĩ 70. Na nona ta ithuĩ nĩ thekagĩrĩrwo mũno nĩ Agnes Kĩmani akĩnjĩra rĩu gũkinyia mĩaka 50 rĩ, ona mĩgariũrĩre no mĩritũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ mĩaka no ĩrathiĩ na no mĩingĩ, ariũ na ithe witũ, tũgũthiĩ tũthomete ũhoro wa watho wa Ngai kahora kahora, nĩgetha tũgataũkwo nĩ harĩ na kũherithio kwa andũ kũgerera moko-inĩ ma mũthamaki nĩ tondũ wa waganu wa andũ, nĩ tondũ wa waganu ũrĩa ũrĩ kuo. Na nĩ tũgũthoma na tũmenye atĩrĩ o ibuku-inĩ rĩa Jeremia ũhoro wa Ngai kũrekereria kĩrĩndĩ, tondũ rĩngĩ kĩrĩndĩ nĩ kĩrekagĩrĩrio na gĩkarekererio kĩroreirwo gĩkĩ ũrĩa gĩkwenda, no gĩkagana mũno. No njĩra ya gũgĩcokanĩrĩria rĩ, ĩkoragwo arĩ mahũra. Ciana cianyu ikoragwo, anake anyu makoragwo, athuri makoragwo, atumia makoragwo. Mũgĩkaria raici rĩ, mũkona hena ũndũ ũthiĩte ũtarĩ mwega, rĩu mũgacokanĩrĩra. Mwathani arogocwo. Na Ngai nĩ ekũndeithagia
uhoro wa andu guthie magicukaga stage o stage no ndu cio ni murito muno tondu andu aingi magicuka stage iria maracuka ni gucukithio megucukithagio ti kwenda mekwendaga gucuka ti kwenda mekwendaga no ni mekugaga nie ri ndikumagira ngari ino stage ino ngumagira haria mbere ukerwo no ono gaikanio nja ni urutani ungi murito muno na Ngai witu ni egututeithia na ni wega Ngai witu atuteithie na tuhe uge na tuhe tauku tondu ni njui gucukithio ngari kia hinya wanekwo matharau ni andu aria mari kwanyu na ngari ringi ona ukarutithio ngari kana no kerwo ingira na kuu buti wanekwo matharau we tukari-ini no Ngai ni okaga na agakuhotanira riu ithe ndagikuhete yaku riu witware nayo nginya kuria urenda mwathani arogocwo twithiini wa Jeremia 27 ari thaa 11 na ndagika 47 na ni njui Ngai ni egututeithia na ni egutuhotithia kiugo kimwe kia Ngai witu kiugo kimwe tu kia Ngai witu ni gituragia mundu muoyo mwathani arogocwo ni ndiramakire muno ni kihunjio kia Jambo Radio muthenya wa ira na ndire ndahurirwo thimu nyingi uguo na ginya ona andu aria mari mabũrũri ma nanja ona aria mari bũrũri-inĩ wa Kenya makinjira nie ni ngukinyite mwisho makiuga nie ni ngunogete Bishop nie ni ngukuite ngoro ni muthuri uyu ni ngukuite ngoro ni mutumia uyu Bishop ni ngukuite ngoro ni ciana ici nduri hia ugu ona ndagika 30 ici tukoragwo tuhetwo no ihonokie mundu ugu na ndagika 5 no ihonokie muthuri no ihonokie mutumia ugu na ndagika 10 no ihonokie mwana guthia kwigera ngero he mwiritu umwe urahurire thimu aranjira Seattle na rakinyete yajire Seattle yarajiririe bururi estate imwe icio cia America na rajira introduce ro ono horo wa Jambo Radio ni mamu wao no riu yakiroragira internet akiria YouTube ini ajira Bishop ni ndira graduate muthuri wakwa ni ra graduate no ni tutesekete muno no ni wekira kiugo gitu hinya aimeni ngoro citu hinya kiugo kiu ni giekira ngoro citu hinya na kiugo kiu ni giatukiria haria tuma tondu tuguthikagiria na my husband tuona tutikurira ringi tondu mahoya maitu ni maigue mwathani arogocwo turathomete Thaburi 22 wahota kuira kana uhuthie ndagika icio no ni kuri mioyo yehonokaga undu ucio ni urutite undu munene muno ona ingikoma ngome fiu ona ingikoma ngome ngore ni ndigirio ndagika 25 ni wega gushare na mundu kiugo kia Ngai tondu mahinda ni gutharanwo maratharanwo na mahinda ni manyinyi maria Ngai atuhete thiini wa Jeremia 27 kamuraini ka 7 roiga atiriri nacio ndurire ciothe ni kamutungatira na itungatire muriu ona mwana wa muriu o nginya ihinda riria rituirirwo bururi ucio wake rigakinya na hindi iyo ndurire nyingi ona athamaki anene ni makamutua wa kumutungatagira ario Bwana asifiwe sana ati ni makamutua wa kumutungatagira ario tiga uigue haha kuma verse 8 no thikiririe wega mundu na mwari wa ithe witu twi thiini wa Theophilus TV murata wa Ngai na twi thiini wa mahoya-ini ma rucini umuthi ari mweri cigana tatwandikire date na capital letter hau Jose nigetha tuone mwathani arogocwo ni makamutua wa kumutungatira ario Bwana asifiwe sana uthikiririe wega na unyite uria kiugo kia Ngai kiroiga na hario kuoya noti ukoya noti na nigugakinya atiri ati andu a rurire o ruothe ona a kundu o guothe kuria guthamakagwo ni muthamaki aria makarega uthikiririe muno no ni undu wiruo ari na rithe witu aria makarega gutungatira Nebukadnezaru muthamaki oro ucio wa Babylon na marege gwikirwo muti wa ngingo ni muthamaki ucio wa Babylon ri rurire ru ni ngaruherithia na ruhiu rwa njora ona ng'aragu ona muthiro
o nginya hindi iria ngaruninithia na guoko gwake. Uguo niguo Jehova ekuga. Bwana asifiwe sana. Ati uguo niguo Jehova ekuga. Ni uhoro muritu muno. Na ni uhoro wi thiini muno. Niki giatuma Jehova arakario ni mabururi maya amanyitithanie mothe, amacokaniririe, amanengerane moko-ini ma muthamaki umwe. Ni mui turorete wathani-ini umwe wa kiroho. Turorete wathani-ini umwe wa kiroho. Na Ngai akaria na mugambo munene na koiga uguo niguo oiga. Mwathani arotuiguirira tha. Na Ngai akoiga ruriri ruria rutakainamirira muthamaki uyu ni akaruninithia na ruhiu rwa njora na moko ma muthamaki. Bwana asifiwe sana. Tarakia gucokerera ringi ati na nigugakinya atiri ati andu a ruriri o ruothe ona kundu o guothe kuria guthamakagwo ni muthamaki aria makarega gutungatira Nebukadnezaru muthamaki oro ucio wa Babylon na marege gwikirwo muti wa ngingo ni muthamaki ucio wa Babylon ri ruriri ruu ni ngaruherithia na ruhiu rwa njora ona ng'aragu ona muthiro o nginya hindi iria ngaruninithia na guoko gwake. Uguo niguo Jehova ekuga. Na aria na kanua ka Jeremia. Ta njiragia atiriri, ni murona Jeremia uyu tangiendu. Itwarie ma andu a Ngai. Ni murona Jeremia uyu tangiiyukio. Ni murona Jeremia uyu tangiamukirwo. Angikorwo niwe uraratha maundu maritu muno ri, niwe uraria maundu maria meruo muno ri, ni mukuona muru wa ithe witu tangiamukirwo ni nation, ni mukuona tangiamukirwo ni thi, ni mukuona tangiamukirwo ni mabururi, ni mukuona tangikenererwo. Bwana asifiwe sana. Na maandiko moiga wega muno ati aria makarega gwikirwo marege gwikirwo muti wa ngingo ni muthamaki ucio wa Babylon. Ruriri ruu Bwana asifiwe sana ni ngaruherithia na ruhiu rwa njora ona ng'aragu ona muthiro. O nginya hindi iria Jehova akaruninithia na guoko gwake. Uguo niguo Jehova ekuga. Ta njokerie atiriri, ni ukuona mundu uyu tena murata, ni ukuona mundu uyu ta kuri mundu ngitikira gutwarana nake. Etajirai mundu nginya oraria uhoro wa ndu gwikirwo macoki. Nitui icoki ria Jesu witu ni riega muno na ni nyoroku. No maya ni macoki maiherithia. Taririkana mundu ugwitwo Esau. Taririkana mundu ugwitwo Jakubu. Ariu na rithe witu. Riria mundu ugwitwo Jakubu arathimirwo, Esau athire kuririra magoro-ini ma ithe. Agithii kuririra magoro-ini ma ithe, amuragia nduri na kirathimo kingi baba oigite. Nduri no ndu ungi uhithiire murugu uria mukuru. Baba nduri na kirathimo kingi. Akirurire ukanogio ni icoki riu wekirirwo ngingo ni muru wa nyokwa ni ukarituanga. Ni twanakorwo na igongona ria marigithathi ariu na rithe witu, na tugakorwo tugituangira andu macoki. No ni igongona rionekaga tari ihuthu no ni iritu, tondu ringi makorwo mohetwo macoki maya matekumenya ni nyumba cia maithe. Nange ni makoragwo mohetwo macoki mundu uria ungikuoha icoki muno ndirikani uria wamenya no, ndirikani uria wataukwo mundu uria ungikuoha icoki muno no. Ta njokeriai
Bwana asifiwe sana. Mundu uri ungikuha icoki nigetha ndukae kwigarura ndukae no. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Atĩ nĩ gũgakinya atĩrĩ atĩ andũ a rũrĩrĩ o ruothe ona a kũndũ guothe kũrĩa gũthamakagwo nĩ mũthamaki arĩa makarega gũtungatĩra Nebukadnezaru mũthamaki oro ũcio wa Babylon na marega gwĩkĩrwo mũtĩ wa ngingo nĩ mũthamaki ũcio wa Babylon rĩ, gũtirĩ rũrĩrĩ rũu nĩ ngarũherithia na rũhiũ rwa njora ona ng'aragu ona mũthiro o nginya hĩndĩ ĩrĩa ngarũninithia na guoko gwake, ũguo nĩguo Jehova ekuga. Nĩ ũĩ harĩ ũndũ Ngai arandutaga mũthenya wa ira, ũhoro wa ciathĩ iria tũthiaga. Wagwetagia thĩ nĩ kũrĩ andũ macokaga ũhoro-inĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai makona ũhoro wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Tareke twambe tume nja hanini tũthiĩ ciathĩ-inĩ iria tũthiaga. Ciathĩ-inĩ iria mũthiaga nĩ thoko. Gĩathĩ kĩrĩa kĩnene nĩ thoko, tondũ mũthenya wa thoko ndũcenjagia. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ arĩ tha. Mũthenya wa thoko kwanyu ndũcenjagia, kana nĩ cenjagia thoko. Gũkerwo atĩrĩrĩ, tarĩu ya Gĩthũngũri rĩ, ngwĩciria ĩkoragwo ya Monday, ndatigĩrĩire ĩkoragwo ya Monday anga na Thursday na Saturday, ndiũĩ wega ndiririkanaga tondũ no ndakiumire kuo tũmatukũ tũingĩ. Ũkaigua kwĩna gĩathĩ gĩa thoko Gĩthĩga, kenjaria ũhoro wa gwitũ, Gĩthĩga, Gĩthũngũri, Gathanjĩ kwĩ hĩndĩ kahetwo mũthenya wa thoko ũyũ wa Wednesday, ndiũĩ kana no gatũraga. Bwana asifiwe sana. Na ciathĩ icio nĩcio ciathĩ iria ciũĩkaine itacenjagia, na gĩathĩ kĩminaga mĩcemanio kana macemanĩrio-inĩ kana magomano-inĩ. Nĩ wataũkwo nĩ ũhoro wa gĩathĩ. Ona nĩ kũrĩ andũ mahũthĩire, nĩ kũrĩ andũ mahũthĩire kuga twathiĩ gĩathĩ, ũkamenya kĩu gĩathĩ nĩ thoko, kana twathiĩ thoko, kana twathiĩ ndũnyũ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Gĩathĩ gĩa kerĩ nĩ kĩrĩa mwathanaga na andũ arĩa mũciaranĩirwo nao, atĩ gwitũ mũciĩ nĩ kũrĩ na gĩathĩ, nĩ kũrĩ na mũcemanio wa nyũmba o thutha wa mĩeri ĩrĩ. Gĩthaku gĩkĩ nĩ gĩtũnganaga na gĩthaku gĩkĩ, kũrĩa mũcemanio ũcemanagio nĩ kwa mami mũkũrũ kana kwa mami mũnyinyi. Mami mũkũrũ akua tũkona tũtigũtagarara mami mũnyinyi, nĩkuo tũrĩcemanagia. Amen. Ngai witũ amũrathime mũno. Kĩu nakĩo no gĩathĩ kĩngĩ kĩa bamĩrĩ. Reke tũkĩingĩre thĩinĩ wa ciathĩ iria rĩu mũrethugundĩra, na nĩ irakorwo ci ciathĩ cia mawaganu. Bwana asifiwe sana. No ũgakoraga ciathĩ-inĩ icio rĩ, nĩ kũrĩ na roho wa ũirano ũrarekererio nĩ Saitani, na Simon Kamau nĩ wacokia wega, your mother and your uncle. Mĩtĩ ya ngingo wĩkĩragwo nĩ step brother, mĩtĩ ya ngingo wĩkĩragwo nĩ step sister, mĩtĩ ya ngingo wĩkĩragwo nĩ mũciari waku. Bwana asifiwe sana. Arĩ wa mũthuri, arĩ wa mũtumia. Mũtĩ wa ngingo nĩ wĩkĩragwo nĩ your uncles. Na andũ acio rĩ, nĩ wa andũ arĩa me hakuhĩ mũno nawe. Nĩ wacokia wega mũno mũno Simon Kamau, na Ngai akũrathime, tondũ ũguo nĩguo kũrĩ, noguo nĩguo gũtariĩ. Rĩu mũthamaki ũyũ agĩathana
na akĩheo hinya wa gwĩkĩra andũ mĩtĩ ya ngingo. Ũguo nginya arĩ thĩinĩ wa bamĩrĩ-inĩ cia mabũrũri maya mothe, arĩ thĩinĩ wa matũũra-inĩ marĩa andũ aya matũũraga, tondũ ngĩona mũndũ kĩrĩkanĩro kĩroiga atĩ Ngai nĩamũhe ũhoti wa gwĩkĩra andũ mĩtĩ ya ngingo. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũndũ waheo hinya mũingĩ mũno nginya wa families. No nĩkĩ gĩatũma Ngai akinye haha? Nĩ kũrakara. Na nĩ tondũ wa waganu witũ, nĩ tondũ wa waganu wao, Ngai witũ nĩarekagĩrĩria mũthamaki mũũru. Ngai nĩarekagĩrĩria mũthamaki ũtarĩ na tha. Ngai nĩarekagĩrĩria mũthamaki ũtarĩ na ruo, na kana kau gakuũrongithia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo gakoraga mĩtĩ ya ngingo ĩno nĩyekĩrwo andũ, na nĩ ũhoro mũritũ mũno. Na tareke ngũhe thiri ĩmwe, mũtĩ wa ngingo ndunĩkaga o ũguo. Ũguo mũtĩ wa ngingo ndũthiraga o ũguo, na ndũthiraga bario yaguo, tondũ mũndũ ũrĩa ũragwĩkĩra macoki maya nĩ thakame mũtakoimanwo. Tarĩu andũ arĩa matũũraga Mbara na ma step brother na ma step sisters, tondũ aciari aitũ nĩ maciarĩte mũno, marĩ na atumia aingĩ. Bwana asifiwe. Nĩ twekorire waganu-inĩ ũcio, nĩ twekorire mathĩna-inĩ macio. Ũgakoraga mũndũ wa thakame ya thoguo nĩ arakũgia meciria, mũndũ wa thakame ya nyũkwa nĩwe ũragũkĩrĩra. Na gatagatĩ-inĩ ka mĩtĩ ĩno ya ngingo nĩyo ĩmwe ĩrĩa ĩtũmaga andũ mende kuoyanĩra mabanga moragane. Tondũ we o nawe we ũciarĩtwo mũciĩ wĩna atumia aingĩ na mũtiguanaga na your step brother. Na kũrĩa kũiguanagwo, kũrĩa kũrĩ ndũgũ, nĩ Ngai mũnene ũkoragwo arũgamĩte kuo. Kũrĩa kũngĩ, kũndũ guothe ũkoraga kwĩna step brother 1 na 2, kaingĩ na kaingĩ nĩ gũkoragwo gũtarĩ na ũiguano, na nĩ gũkoragwo gũtarĩ na ndũgũ, na nĩ gũkoragwo gũtarĩ na ngwatanĩro. Tondũ thĩinĩ wa atumia-inĩ aya atatũ nĩ kũrĩ ũthiaga kwĩyethera tũtunda ta tũrĩa Jakubu etheirwo. Bwana asifiwe sana. No tũke tũgakorwo nĩ tũtunda tuorogi. Na nĩkĩo ũiguaga andũ aingĩ makiuga na mami mũkũrũ rĩ, kana mami mũnyinyi rĩ, tũtimwĩhokaga, tondũ nĩ ahana ta arongoragia mĩhianano. Kĩgongona kĩu nĩkĩo gĩũkaga kũmia thakame ya thoguo, nĩkĩo gĩũkaga kũragithia wendo ũrĩa ũtũrĩte kũndũ kũu. Tondũ andũ aingĩ ona mararũa marĩ agima, me ciana matũrĩte me hamwe, me ciana matũrĩte me ngwatanĩro. Ona nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩkũrutĩra wĩra haha kwĩre, ithuĩ tũtiakũranaga nyũngũ ya mami mũkũrũ, mami wa gatagatĩ-inĩ na mami witũ, tũtiakũranaga. Bwana asifiwe sana. Ũguo mĩtĩ ya ngingo nĩ ya families. No rĩu gwĩkĩra mũtĩ wa ngingo nĩ mũndũ tangĩhota kweherera, tondũ nĩ your brother, your blood brother. No akorwo aciarĩtwo nĩ baba wanyu, no ndaciarĩtwo nĩ mamu wanyu. Nĩkĩo ndĩrekĩra step. Bwana asifiwe sana. Na no akũgie. Tarĩu nĩ nyonaga ithuĩ gwitũ mũciĩ, guka witũ wa mwana wakwa my dad arĩ na atumia erĩ, na ũmwe kũrĩa Ndĩia Kamangũ, cũcũ mũnyinyi nĩ hĩndĩ arahurũkire, na ithuĩ tũgĩgĩtigwo Gĩthũngũri. Ũguo guka witũ agĩtũtwara Gĩthũngũri, ithuĩ twekorire Gĩthũngũri. Na gatagatĩ-inĩ ka bamĩrĩ ici niĩ ndikũrĩte ngĩona mbara, niĩ ndikũrĩte
ngiona maundu maritu tondu na cucu ucio ni ndamuroraga ona gigakinyirirwo ni kuonja ni ndamwetheire wheelchair no ni ukoraga riria mwagimara na muohiga ri ni murambiriria kurora na uru na kunyirana uguo baba uria wa mwena uria niwe unginjikira muti wa ngingo ni ningi mwikira muti wa ngingo. Bwana asifiwe sana. Ona guku muciare tuciaranirwo nao ri tata cousins nio mangigwikira miti ya ngingo no ni kigiki kiarahukite nigetha andu mekirane miti ya ngingo. Ni kuri na roho urekereirio thiini wa families ine roho wa uiru, roho wa kunyararana, roho wa kuirana. Tajirai atiriri twarie tadu tondu mwiraga rigi tugacira tadu Jakubu ndari arathimo tweherie riri uhoro uria tuthomaga tukaigua ona second born ri yithi ndari na kihoto gia kurathimo niui ni kurutwo twarutirwo miti ya ngingo-ini uhoro wigie marigithathi tomo mari tongaga mari moiki ona mwana wa gatagati-ini wa mwisho ni ari tongaga irigithathi rigatigwo na kirathimo giakio ndikana ni wanyita uhoro ucio wa Jakubu ni ndimonaga na njira ingi na ngautaura na njira ingi ya ugi uria Ngai ahete umenyo uria Ngai ahete ngona ni kwahuthiire Isiraeli gukorwo ciana iria cie thutha itiagayagirwo na thiini wa matuko-ini macio na itiatongaga no hakibreakwo that chain iwe kibreakwo mwathani arogocwo ona ciana ici ingi ikihingurirwo utonga-ini ciana ici ingi ikihingurirwo gutherema-ini ciana ici ingi ikihingurirwo wathani-ini. Bwana asifiwe sana. Tondu tariu ri tareke tuingire kuri mundu ta muthamaki wa kuire wetagwo Kibaki na akome horo tugithoma history yao ri waiguaga atiriri ati Kibaki ni ari brother okamaka tondu ni brother utari wona wabici utari waigua horo wake ona uronio kuria kirima na koiga nie ndetereire ithu twaregire guthoma tondu mwana uyu witu ari mugi tukireka thomithio korwo ni Isiraeli teneri agekirio kuraihu ndikana ni twanyitanira ona wetari mundu uri uteithitie kwanyu muciiri atakiriwe mukuru ukoraga mwana wa gatano mwana wa gatandatu na muri 10 niwe wakira mami wanyu niwe wanyitirira aciari tondu chini ya Jakubu na Esau ni athengirio ni ugi wa Ngai Ngai akiruthiria gitini gio thamaki akiona ciana iria ciaragwo thutha ri ni iria ikoragwo na thina no nginya ndimonie ona Jakubu no arathimo tondu ciaro ruothe rwi moko-ini ma Ngai mwathani arotuiguirira tha uguo mitino ya ngingo mundu uri ungigwikira uri hakuhi menya ni your step sister menya ni your step brother your step mom ona no kuri step father. Bwana asifiwe sana. Na ruo ruu rukaga na njira ya uiru thina ucio ukaga na njira ya rumena uiru ukaingiha muno mukaiguanira uiru muno no gakoraga nginyona ni kwagia mbara cia migunda ni miti ya ngingo ikoragwo ikiurania ciuria gukagia mbara mukageria gwita you uncles mukageria gwita you aunties maundu makarituha muno ariu na aringe witu Ngai witu ni mwihokeku muthamaki akirekererio muthamaki uyu wa Babuloni
ati na marege gwikirwo muti wa ngingo ni muthamaki ucio wa Babylon ri ruriri ru ni ngaruherithia marega gwikirwo miti iyo ya ngingo. Ngai witu ni atuteithie tondu miti ino ya ngingo ni cioho ici ri ithiaga atia. Ndiũĩ kana mwĩ thukuru ni mwabundithagio uhoro wa ikundo ni twathomithagio ndiririkanaga ciothe no ni tweragwo anga ni kuri leaf knot ni kuri anga ndũĩ andũ arĩa akari Francis tani haha ni njũĩ no manyite ni kwari ikundo cia kundĩkagwo ta rĩu gĩkundo kĩrĩa gĩkundĩkagwo kĩondo muhindo wa kĩondo kana mukwa wa kĩondo tikio gĩkundo kĩrĩa kĩngĩkundĩkwo rĩngĩ ikonia rĩgĩtumwo mbembe kana waru tikio gĩkundo kĩrĩa gĩkundĩkagwo iratũ rĩrĩa tũroimagara iratũ cia ndigi nĩ itũraga iratũ cia ndigi ya ngona nĩ ndĩ nacio. Bwana asifiwe sana. Tikio gĩkundo kĩrĩa kĩhũthĩkaga mwĩhotoro-inĩ wa mũtungatĩri mwathani agocwo tondu gĩkundo kĩrĩa kĩhũthĩkaga mwĩhotoro-inĩ wa mũtungatĩri njohero nĩ kĩrĩ meaning yakĩo. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ cioho cia tũnua nĩ kũrĩ cioho cia tũnua nĩ kũrĩ ikundo cia tũnua na nĩ kũrĩ ikundo itakundĩkĩkaga tie knot leaf knot ta njĩrai nĩ ndona inyuĩ mũrĩa na nĩ kũnjĩra Mary Kaguma wĩna mĩaka igana nĩgetha menye kana wĩ wa Kari Francis. Ithuĩ tũrĩ a Kari Francis nĩ ithuĩ twaragia gĩthũngũ tũgucĩtie. The knot is not here. No anyita Ngai witũ atũteithie mũno. Nĩ ithuĩ twĩragwo nĩ tũratweng nĩ anake aitũ na airĩtu aitũ. He gĩthũngũ gĩokaga radio-inĩ tene atĩ kĩa Mama Jerry na gĩthweri kĩa Mama Jerry. Acio ithuĩ nĩo tũkorete acio angĩ matanoka thutha wao. Bwana asifiwe sana. Which means even what is happening in Kenya today ni cioho turekirwo ni undu wa mawaganu maitu. Yes, very very true. Ngai witũ mũrathime. Na cioho ici tũkuma atĩa thĩinĩ wacio. Ici cioho ciohoragwo nĩ mũndũ gwĩciria na kũmenya na gwĩtaũkwo na kũũrĩra Ngai-inĩ. Irumi iria tũrumagwo nacio, cioho iria tuohagwo nacio, no tũũrĩire mathaithana-inĩ. No tũũrĩire mathaithana-inĩ. Na nĩkĩo niĩ ndimwĩtaga ndungata cia Ngai tondũ nĩ mũmenyaga maũndũ na Ngai nĩ arekaga mũmenye maũndũ na mũtaũkwo nĩ maũndũ. Ucio nĩ ũigana wa Kari Francis. Okay, Bwana asifiwe sana. Tene rĩ twetigĩrĩte kĩrumi. Tene tene ona baba wanyu angĩekire atĩa, ona mamu wanyu angĩekanirie atĩa, ciana ciothe cietigagĩra gũgatigĩrwo kĩrumi. Na ũmũthĩ ũyũ andũ maroiga reke kĩndĩ, guoya ũcio wathire kwa kĩrumi. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Niĩ ndirarorire baba witũ nginya ndagĩka ya mũico tondũ ndingĩrendire kĩrumi kĩnyite, tondũ ndingĩrendire mami witũ anume. Ona inyuĩ mũrĩ andũ arĩa ona magariũranio atĩa nĩ aciari, tondũ kũrĩ andũ magĩĩtwo nĩ aciari ao, ona makundĩkwo gĩkundo kĩhana atĩa matingĩrumĩka
tondu ni twari na fear ya kumenya aciari itu ni Ngai itu ya keri, ni twari na fear na twakorerirwo twi na fear ya kumenya baba itu no ndigire kirumi. Umuthi uyu ciana citu itiretigira kirumi, itingetigira ona mamakaga maiguite ati mandiko moigaga ati te athoguo na nyukwa. Ati sasa ni heshimu wewe dada, na vile nakuanga na tabia yenye inakaa kama tabia, ati ni heshimu mama yangu. Sini madhe tu, kwani yako na nini? Itajira yatiriri ruci generation ile gaciarwo ri githe ndekeheria ria thani riri ria te athoguo na nyukwa. Tene ni ungionire mwana uracokaniria nani, ono ngiiguire mwanake wacokaniria na iria agitigagirwo akonekania ucio ni mburiri, muiritu acokaniria na nyina ona kaga ucio ni mburiri. Cioho ici ciohagwo ni andu a family. Ni ndona ni hari ngiretwo cloth knot, ingi mugatutaragiria ingi ithu ngatua yo igire anga ithatu anga icigana, no ni tugicimenya ciothe. Cioho cia mithemba yothe cio turo waku cikoragwo cire family-ini yaku, na itaranagirio na mitino ya ngingo gwikirwo macoki ngingo ni family. No macoki maya cioho ici uthikiririe no nyite muthingiri Ngai ni ari hinya no hoti mugiaraniria nake wohoro cioho-ini cia family. Bwana asifiwe sana. Ona kana wa body mass aya ni agiriu githe to murakenyita kaitu ni atuteithie. Na ndona ni muracimenya nyingi cioho ici andu manohwo micii-ini bururi-ri wikiragwo mite ya ngingo atia. Mite ya ngingo ya bururi ikagirwo atia ari na ithe witu. Kindu kia mbere na nijui haha ndingiendwo muno, bururi kindu kimwe gitumaga umenyeke ni wekirwo mite ya ngingo ni andu kuiganana, hatire munene na hatire munyinyi. Hatire munene na hatire munyinyi. Niki ni besa, ni skill, ni maundu maria winamo ona wi mukuru kana ona ndi mukuru uria woka thutha wakwa agakorwo na githomo kia iguru kungira. Ngai witu ni mwihokeku. Riu tukonaga na nginya na miaka wabici nacio ni ciigananiria andu muno, wabici ciigananiria andu kuiganania. Bururi wikagirwo mite ya ngingo, kindu kia mbere kiria gituma bururi wikirwo mite wa ngingo ni andu kuiganana, kwaga itio na waganu, na andu kwagana na andu a age yothe. Ugakoragwo we nduri mihaka, nduri age, nduri atia, waganu ucio ugakura na ugatherema, na thutha wa waganu ucio gukura na gutherema ari na ithe witu ugoka ugakira njano. Ngai akairio ngoro ni inyui. Muthamaki uyu ugwitwo Nebukadnezaru aheirwo hoti. Umuthi uyu uhoti uria wikuo ni wa athamaki matuhihinye nginya mirire-ini itu, ithe ndaingirira micii, nginya minyuire-ini itu, nginya mekire-ini itu ya maundu. No niki kiratuma maundu ma mekike? Tondu waganu witu ni ukirite njano. Waganu witu ni ukirite njano. Tugacoka thiini wa Macakaya 5
mai maitu ni tondu wa waganu witu tukenderio bia ngũcitũ ni tondu wa waganu witu tukenderio bia ukiona gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua ni muoyo waku ũraikio gwati-inĩ ũguo waganu ũgakĩra njano Ngai akamũrekereria na mũgekĩrwo mĩtĩ ya ngingo tondu mũtĩ wa ngingo nĩ kĩrumi na nĩ cioho itirekaga mũndũ ahote kwĩhũgũra wehũgũra na gũkuonaga ũtengeretio wehũgũra na gũkuonaga umĩtwo thutha warora harĩa mbere ũkona kĩndũ kĩũru warora haha gatagatĩ ũkona kĩndũ kĩũru na ũrorete kamera ũguo ware ugakorwo ũthiũrũrũkĩirio nĩ maũndũ ma gũkũguoyohia na ma gũtũma ũteng'ere ona ũtarĩ mũteng'erie ĩtanjĩragia atĩrĩrĩ andũ tene tondũ nĩ meyaragĩria mũno rĩ ndiũĩ kana nĩ rĩgĩte gũkora mũndũ ũreyarĩria ndiũĩ kana nĩ ngari ciaingĩhire rĩu ndũmenyaga kana mũndũ nĩ areyarĩria ngari-inĩ yake ugakoraga na mũndũ areyarĩria na akanĩrĩra na akarũgama akaheana ũhoro na agatheka iyo yarĩ depression ĩtamenyekaga tondu nĩ moigaga atĩ wagũrũkire tene no andũ anyu matimenyaga moigaga atĩ ng'ania witũ rĩ ĩnũ athiaga kwĩyarĩria akeyarĩria nginya agathekaga oyage moko na igũrũ na tũtiataũkagwo nĩ depression Bwana asifiwe sana tondu mĩtĩ ĩno ya ngingo ĩkũhihinyire na hĩndĩ gũtiekĩrĩ counselors aingĩ gũtiekĩrĩ athĩnjĩri Ngai aingĩ gũtiekĩrĩ ahunjia aingĩ atĩ handũ nĩ ũgũthiĩ kwĩitũrũra nĩgetha ũkĩhoerwo na ndaimono ici cia John ikĩhorerio rĩu wonaga wĩyarĩrie wĩ bara ona nĩ wakoraga thĩinĩ wa mũgũnda mũtumia nĩ kũrĩmia ararĩmia ibuti no eyarĩirie na ũrĩa ũtekwĩyarĩria akainanĩrĩire na kũina ti kũũru kũina nĩ kũgarũragĩra mũndũ meciria Mwathani arogocwo ndiũĩ kana nĩ wakorereire ũgatũngana na mũthuri mũkũrũ agiĩtwo nĩ arĩa maciaranĩirwo nake na ndarĩ handũ angĩthiĩ kwĩhotha arie thĩna wake rĩu thĩna wake araũhe rĩera ona nĩ kũrĩ angĩ ũngĩathikĩrĩirio igue makĩo nĩ ngũmoraga ndakwĩra aya ngũmoraga othe andũ magethara na ngwĩciria nĩyo mĩrimũ ĩno ĩrarwarwo ũmũthĩ he mũrimũ tũrandĩkĩirwo hau nĩ Gertrude Priscilla Bwana asifiwe sana ugakoraga mũndũ ũcio eyarĩria kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ ona ũkaigua andũ angĩ makĩũria cũcũ mũraria nao niĩ ndiarĩtie guka mũraria nao kwanja ũngĩakorire kũndũ kũingĩ athuri mareyarĩria ũmũthĩ ũyũ ruo rũu rũrĩ okuo na nĩkuo ũkoraga kũndũ kũingĩ nĩ kwĩhandire ndaimono ya ũgũrũki tondu mwahihinyire guka ũyũ wanyu mwahihinyire cũcũ ũyũ wanyu roho wa ũgũrũki ũkĩhandĩka kwanyu nĩkĩo ciana cianyu iragũrũka iyo nĩ mĩtĩ ya ngingo nĩ macoki Ngai witũ nĩ atũteithie ndiũĩ kana we nĩ ũkoreire mamu wanyu akĩyarĩria ndiũĩ kana niĩ nĩ ngorereire mamu witũ akĩnyua mbakĩ na mami witũ rĩ ũmenye yarĩ ya haha igego-inĩ niĩ ndĩ mũira na hau ndinamũigĩrĩra kĩgenyo nanyua mbakĩ nĩkĩ tondu ikaraga kwa mwarĩ wa nyina ũrĩa warĩ mũkũrũ Mayand na nĩ anyuaga mbakĩ rĩu twĩragwo mami witũ nĩ kũiyaiyaga o ta ũrĩa wonaga ciana ũmũthĩ ũyũ rĩ iraiya njohi cia maithe tondu andũ aingĩ makĩte kĩrabu thĩinĩ wa nyũmba gũkaigwo njohi cia mĩthemba yothe wacendũka ũguo rĩ o ũrĩa wonaga mwana akĩrĩa cukari rĩ aracendũka hau serofu-inĩ agakunda gatoti twĩrĩ tũtatũ egũtinda kũu mũrĩu egũtinda kũu mũrĩu no ndũramenya no nĩ ũhingũrire mũrango ũyũ nĩwe o ũguo andũ aya maiyaga mbakĩ rĩ ona we nĩ njũĩ nĩ waiyĩte ya cũcũ wanyu
ugiathimura ugitigana nayo ni waiyete ya guka wanyu andu aingi ni makorereire aciari yao makinyua baki na makaiyaga ona watumwo ati wina homo gekira hanini ugathimura hetio iri witu Ngai ni atuteithie na ati ni kwendu marenda tucoke Ngai witu ni atuigwirire tha uguo irumi ici ciakoragwo ciikuo mitino ya ngingo iturite kuo na kirumi gia gwikirwo muti wa ngingo no wirute thiini wakio no wiyohore thiini wakio no nigiukaga ni tondu wa marakara nigiukaga ni tondu wa maruo nigiukaga ni tondu wa mathina taruta njira atiriri ungethire uhe muthuri mukuru ciringithana iria cia karatathi atuagira mata haha mwana wako urathimo noguo wanjika ugekwo taguo tariu ngindehera 1,000 mirikagu mari umuthi uyu thaa ici undehere 1,000 wone ati ndamenyite ndamika mere urorathimo Mokai Florence no andehera 1,000 ati nduike ndametira mata mungiuga bishopu ucio ni murogi Ngai witu ni mwihokeku onawe tari serious ri unginengera mwana waku unginengerwo ni mwana waku 5,000 Simon Kamau age yaku mwana waku okia akunengere 1,000 akunengere 1,000 mwana kiore waku utuire mata wana kusikia bako makahe dadi unafanya tutikorete uguo no hindi ori kiari kirathimo umuthi ukigaruritwo gitwikite orogi Bwana asifiwe sana no ona thuri aria kuru fiu mena miaka 80 90 ukaigwa mundu na miaka 96 umuthi no ngithie munengere 1,000 atuire mata vonaga ni akurathima no ithiwe ai no yo jokira habu nayo the akreje ni na Mereka Guma na Grace Roman onegere 1,000 ha Grace Roman ati athiire mata uguthie ukiuga gocio kanitha ndugacoka Bwana asifiwe sana tondu he maundu mokaga meherete he maundu mokaga mathengete Ngai witu ni mwihokeku he maundu tutangihota kuingira thiini wamo kana gucoka thiini wamo nona Nancy Kamoro ati atakupewa muratina ati ni juice ya watu wakubwa maundu macio niguo Bwana asifiwe sana kwi mitingi ya ngingo na ikundo ciihotwa nohwo turabatara kwiohora tondu Jakubu arathimwo ni Isaac erire Esau riria ukahota kwiohora uguo kwina maundu turabatara kwiohora thiini wamo kwina maundu turabatara kwiruta thiini wamo onaguo bururi-ini kwi maundu turabatara kwiruta thiini wamo tuge twikorwo ni sai twikorwo ni sa no tureyohora atia na njira ya guthaitha Ngai na njira ya gwitikia Ngai Bwana asifiwe sana tariu Nebukadnezaru ukaruwe wake wamberiirie guthira hindi iriku tondu twathomanga maandiko haha ni ukuigua hinya ukoragwo wa ihinda ugoka ugathii ugikuraga ona Daudi ndaturirie muigu
ona maguta maitĩka ndatũrire mũigũ, ona niĩ ndiĩtũra na ũigũ ũyũ wa kũhunjia ariũ na ithe witũ. Nĩ ndĩkinya handũ nĩ Reverend Rachel Ũthekagia kanjĩra atĩ nĩ imaginaga wĩ kaguka, ona nĩ ũriganĩirwo ndĩ mũtumia waku ũkanjĩta maitũ tũkario nĩ twaragia mũno, na ithuĩ nĩ tũkoragwo tũkĩaria mũno nginya ona ũhoro tondũ nĩ tũikaragia John thĩ tũkamwe tarĩu rĩ, tondũ anything can happen. Tigagai gũikara ta mũrĩ andũ spiria mũno atĩ ta mũikaraga igũrũ mũgoka thĩ, nĩ umagĩra ũguo kaga gũcoka ũkoria John tarĩu ingĩthiĩ ũguo njage gũcoka rĩ, unaweza manage hii kanisa aje, ũngĩhanda mũciĩ atĩa? Bwana asifiwe sana. Ndiroiga nĩ gũkĩrĩ kũndũ tũragĩthiĩ, no nĩ wega gũkoragwo na mũcemanio wa maũndũ moru na wa maũndũ mega wĩ mũciĩ gwaku na ciana ciaku. Ti gũtigaga ciana matawa-inĩ ũguo, ti gũtigaga mũtumia matawa-inĩ ũguo, mũkagĩa na discussion na ũgakoragwo ũkĩmenya atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ mũthuri hana atĩa, mũtumia wakwa ingĩmũtigĩra mũgũnda ũyũ no agiywo nĩ brother ciakwa, no agiywo nĩ sister ciakwa, ũkwĩbanga atĩa? Ciana ciakwa no ciagithio ũikaro nĩ arĩa tũciaranĩirwo nao, tondũ ciaranĩirwo na andũ mena ikundo mohaga bamĩrĩ yaku. Ndika nĩ tũratwarana. Tarĩu wĩ ũkĩũĩ mũndũ ũrĩa ũngĩtigĩra mwana waku na mũndũ ũrĩa ũtangĩtigĩra mwana waku na nĩ mũndũ mũciaranĩirwo. Angĩkorwo nĩ ũyũ ũguo rĩ, ũngĩgĩũkĩra rũciũ na wage gũcoka, na ndĩroiga mũtigũcoka, ndũkĩbange na ũgĩ ũrĩa Ngai witũ akũhete. Ndũkĩbange na ũmenyo ũrĩa Ngai witũ akũhete. Ndũkĩbange na ũtaũku ũrĩa Ngai witũ akũhete. Haya, ikundo ici rĩ, no ume thĩinĩ wacio, no wĩrute thĩinĩ wacio, na Ngai witũ nĩ atũteithie. Ariũ na ithe witũ, Ngai witũ nĩ atũteithie. Ndĩracereirwo nĩ mũtumia ũmwe aranjĩra na mĩaka 69, anjĩra ndigĩtie mwaka ũmwe hikie mĩaka 70, ndirĩ mwana na ndirĩ mũthuri, to mũthuri wakwa nĩ agĩkuire. No rĩrĩ, ndĩna tũploti, ndĩna tũindo tũigana ũna, no andũ aitũ rĩ, arĩa tũciaranĩirwo nao rĩ, brother yakwa rĩ, andũmagĩra mwana ũrĩa anjiarĩte tũikare nake nĩgetha hihi arore kana no ndĩmũtigĩre indo ici. Ũguo andũ rĩ, ona makĩheana gacũrũ thĩinĩ wa mĩciĩ rĩ, makoragwo makĩrora kamũgũnda gaka kora mati. Mũgũnda ũyũ wora mati rĩ, nĩ ũrũagĩrwo mũno, tondũ aciari tene mangĩatũrire mũgũnda, mũthuri nĩ oigaga mũtigĩrie mamu wanyu handũ, akonaga hakũrĩma tũboga. Rĩu ũrĩa wamũroraga kana ũrĩa warigagia nake nĩwe watigagĩrwo mũgũnda ũcio wora mati. Ũmũthĩ gũtirĩ mũgũnda wora mati, nĩ waigua? Tunagawa katikati vile ilivyo. Tugae, mami arigie gwaku, aku agathikwo gwakwa, tondũ nĩkĩ tũrathi tuohokete no cioho ingĩ. Bwana asifiwe sana. No ciateithagia andũ gũcokanĩrĩra, no ciarigitithũkanagia andũ kahora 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 kahora. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũmũthĩ ũyũ ũngĩtua kũgaya mũgũnda gũtuĩke atĩ anga nĩ ũratigia kĩeya kĩora mati, ũrĩa ũgakũrora ona mũciari ũngĩgũthwo ngundi cia makai ũrore nĩkĩ, tondũ nĩwe kĩ, ndũke ũikarage gwakwa. Ngĩari ũguo rĩ, andũ arĩa magĩkinyĩtie mĩaka 50-60 nĩ maranyita ũrĩa ndĩroiga ũhoro wa mũgũnda ũcio wora mati. Bwana asifiwe sana. Ũguo cioho ingĩ no wĩrute thĩinĩ wacio, cia your step sister, cia your step brother, ikundo ingĩ no wĩohore thĩinĩ wacio. No gĩkundo kĩrĩa tũrakundĩkwo ũmũthĩ nĩ tondũ wa mawaganu maitũ bũrũri-inĩ, ciana nĩ strainaga, athuri nĩ mastrainaga,
atumia nĩ mastrainaga. Mũngĩkoima gĩkundo-inĩ gĩkĩ gĩa kũrekererio nĩ Ngai, kũrabatara magongona na gũthaithana, kũrabatara magongona na kwĩrutanĩria mũno. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, no koraga nginya na andũ arĩa marigicĩirie mũthamaki mararia rũrĩrĩ rũrũ, tondũ nĩ ihinda rĩa kuohwo, nĩgetha andũ mahingũke maitho, memenye na metaũkwo, mamenye rĩu tũtigũkaĩra mũthamaki rĩngĩ, tũtigũkaĩra anene a matũũra hĩndĩ ĩngĩ, tũgũkaĩra Ngai ũrĩa we. Mabũrũri maya mothe, Bwana asifiwe sana, ũtarĩ tũrarũrire marĩ mabũrũri maigana, nĩ manengeranwo moko-inĩ ma mũthamaki ũmwe tu wa Babylon, nĩ manengeranwo moko-inĩ ma mũndũ ũmwe ũrĩ na hinya. Ũguo nginya ciana nĩ ciohwo, nginya andũ agima nĩ mohwo, nginya athĩnjĩri Ngai nĩ matahwo, na Ngai aria na mũgambo mũnene mũno kuma kanua-inĩ ka mũnabii Jeremia, na mwĩra Jeremia, Bwana asifiwe sana, niĩ nĩ niĩ Jehova Ngai, na nĩ niĩ njarĩtie maũndũ maya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ tũkwaria mĩrĩ ndirangũtiga kũmaka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Bwana asifiwe sana, atĩ nĩ niĩ Jehova Ngai, noguo nĩguo Jehova ekuga. Nĩ mabũrũri matano nĩguo twerwo, nĩ tũkũmatara tũmenye nĩ mabũrũri maigana. Ngai witũ tũiguĩrĩre tha. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 9. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ, ha ũhoro wanyu inyuĩ-rĩ, tigai kũigua anabii anyu, ona kana andũ anyu, haha thikĩrĩrie mũno, andũ anyu arĩa maragũraga. Hau ũkururĩre. Haya, kana aroti anyu a iroto, kururĩra, kana andũ anyu arĩa meciragia. Kwanja haha ũthikĩrĩrie mũno, andũ arĩa Bwana asifiwe sana, kana andũ anyu arĩa meciragia ũhoro wa kũgambĩrwo nĩ nyoni, kũgambĩrwo nĩ nyoni, kana ago anyu, o acio mamwaragĩria makoiga atĩrĩ, mũtirĩ hingo mũgatungatĩra mũthamaki, gũtirĩ hingo mũgatungatĩra mũthamaki wa Babylon. Ngai nĩarekereirie rũrĩrĩ, Ngai nĩarekereirie andũ kũrĩ mũthamaki wa Babyloni, no nĩ kwarahũka anabii angĩ, ithuĩ tũtigũthikĩrĩria Nebukadinezaru, na nĩ hinya hetwo nĩ Ngai aherithie rũrĩrĩ, nĩ hinya hetwo nĩ Ngai aherithie mabũrũri nĩ tondũ wa ũnabii, gũcoke kwarahũke anabii. Bwana asifiwe sana. Ndenda tuthiĩ kahora, arĩ na Ithe witũ, tũkerwo tũtige kũigua anabii acio, kana andũ aitũ arĩa maragũraga. Ũguo ti ihinda rĩa gũthikĩrĩria aragũri. Waigua mũini wa rwĩmbo akiuga gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio kĩrĩa kĩ haha nĩ ũhoro mũritũ, tondũ nĩ maũndũ marĩa ũrona. Kũgambĩrwo nĩ nyoni, ta rĩu-rĩ, kwanyu hau mũtĩ-inĩ hau nja-rĩ, hangĩokire ndundu. Nyoni ndundu ĩtagwo atĩa? Nĩyo ĩtagwo owl, sijuangi sana, lakini mtaniambia ndundu inaitwa aje, na gwatuĩka gerĩraga maithori ma white. Ndundu ĩngĩokire ĩrarekĩrĩra hau, gwatuĩkaga atĩrĩ, ndundu ĩrairekĩrĩra harĩa nyũmba-inĩ ĩrĩa-ĩ, ĩraire ĩgĩthetha gĩthirĩ wa Waithĩra, ĩraire ĩgĩthetha mũthuri ng'ania, na ĩrairekĩrĩra na arokire gũkua kĩroko. Ndiũĩ kana nĩ niĩ mũkũrũ mũno, hihi ngakorwo maũndũ mangĩ nĩ ngorete mũno. Simon Kamau, tũtarĩrie hanini ũhoro wa ndundu. Ũtwĩre kana nĩ waiguĩte andũ mena wĩtĩkio ũcio wa nyoni. Ithuĩ tũtirĩ naguo. Bati nĩ rũhuhu, na rũo rũhuhu-rĩ,
ruingiraga ciringi-inĩ tondũ nĩ ndaimono ya nduma yendaga maũndũ ma nduma. Andũ aya kũgambĩrwo nĩ nyoni maragũragia na nyoni. Aya kwa hana waitagwo cumbĩ riko, na nĩma ũguo noguo gwekagwo atĩ kana mũkoya cumbĩ mũgathiĩ hau maithori-inĩ macio mayo magaita mũgathatia gĩkuũ, tondũ andũ aya nĩ andũ a gwĩtĩkia mĩgambo ya nyoni. Ndiĩ kana nĩ ũkorereire ũhoro ũcio we kana nĩ ũrĩ waũigua. Rĩngĩ nĩ kũngĩokire magogo nĩ maya mairũ na ma buraki, na nĩmo ndakwĩrire twarumagwo nĩ mũthuri wa gwitũ mũciĩ ahunjia kara, tũkora twamũragĩra twamwehagĩrĩra mũno. Bwana asifiwe sana. Maũndũ macio nĩ njũĩ nĩ mũmakorete, nĩ maandĩko na nĩ magirianĩtio nĩ maandĩko. Bwana asifiwe sana. Na ũgakoraga magogo mamba mũtĩ magatindaga makiuga magakaya gũkamenyeka maya he mũndũ marathetha. Icio nĩcio nyoni, he mũndũ ũrathethwo nĩ magogo maya, he mũndũ ũrathethwo nĩ ndundu ĩno. Andũ othe makamenya atĩ ona ng'ania gĩkua rĩ, Bwana asifiwe sana, atĩ ona ng'ania gĩkua rĩ, magogo marĩa mararĩ hake nja. Githĩ ndikwĩraga nĩ harĩ mũthuri wa gwitũ wakuithirie mũriũ na nĩ areraga ũkĩ, nĩ areraga njũkĩ nyingĩ, arĩ na mĩatũ ya njũkĩ hakuhĩ 21. Mathiko-inĩ ma mũriũ rĩ, tondũ nake mũthuri ũcio na akaruma nzira wana gũkũ kĩrĩa, ndamenyekaga kana nĩ mũrogi nĩ ta mũrogi, ndamenyekaga kana nĩ ta mũitũ kana ti ta mũitũ, ndamenyekaga. Mathiko magĩthiĩ na mbere ma mũriũ narĩ mũjeci, thigari rũgamĩte ũguo na mĩcinga ikĩenda kũrathũkia mĩcinga ĩrĩa 21. Rĩu twathiĩ twĩ tũmwana tũnini kuona thigari, niona nĩ harĩ mũthigari ndakuhĩrĩirie kĩhutia mũcinga, niona nĩ kĩgĩkĩ twana tũnini. Rĩu nĩwona rĩu ta ũrĩa ũthiaga ũgakora twana itũũra-inĩ, ta imagine bishop wanyu rĩu itũũra-inĩ kahĩĩ ka mĩaka 5 kana 6 7 karenda kũmenya kũu itũũra-inĩ ũrĩa kũrathiĩ. Njũkĩ igĩũka, njũkĩ cioka rĩ, cikĩingĩra kĩwanja-inĩ kĩu gĩothe mathiko marĩ, mũthuri ũcio arũgamire akĩruta ngũbia akĩinamĩrĩra. Na hĩndĩ ĩyo nginya ona nĩ kwarũgamio parade ya borithi kana arĩ mũthigari wa borithi ndikĩririkana, akĩruta ngũbia, twathuri acio matiatigaga tũkũbia na magacuragia na mũtĩ wa mũtirima, akiuga mwatũ namba 6. Njũkĩ icio ciothe rĩu niĩ ndigagwo kana Ngai no mwega. Njũkĩ icio ciothe iria cia tharithĩtie andũ kũu na ikarũgamia igongona, ciothe ciathire irorete mwatũ namba 6, na no ngũbia arutire, agĩka ũguo akĩinamĩrĩra akiuga mwatũ namba 6. Cio gũkĩho andũ makĩrora, korwo nĩ ta rĩu rĩ, ĩkorwo nĩ ta rĩu gũkoragwo na ũhoro wa social media, ũcio mũthuri angĩtũrendete thĩ yothe. Anga social media kabenge agĩũkĩte tene, tondũ kũngĩona yaritũha no ĩragĩtũma maũndũ mangĩ. Andũ othe ndendorore, andũ othe rĩu nĩ mainamĩrĩire nĩ njũkĩ, na nĩ hagĩa mũndũ warũgama na aciatha. Rĩu ũyũ tũririkana mũkuga nĩ hinya wa Ngai, anga ndiũĩ nĩ atĩa nĩ ũgũgĩtua cira kibiako sawa sawa. We nĩ arũgama na njũkĩ kũu guothe itambĩte cirĩ andũ-inĩ, nĩ kũrĩ irathĩte, akĩrũgama harĩa arĩ baba wa mwanake, akĩruta ngũbia, akĩinamĩrĩra harĩ ithandũkũ rĩa mũriũ rĩarĩ,
akiuga mwato namba 6 andũ othe rĩu ningĩ makĩinama marorete mwato namba 6 ona ithuĩ tondũ twakomete thĩ hĩndĩ ĩyo tũhĩ tũtiakĩũragio tũtigũciĩta ihĩ ke tũciĩte tũhĩ tũtiakĩũragio mũno onawe ũkomete hau ndũkarathwo no waigua mwato namba 6 ũgokĩra ũgatwarana nacio ũkamenya na nĩma 1 2 3 4 5 6 nacio imĩte mwato-inĩ ũcio mũthio nĩ thekaga ndeciria ũhoro ũcio ngarigwo kĩarĩ kĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie. Rĩu ona niĩ ndindahota gũtua cira na ndũgakĩmene andũ a gwitũ mũno. Ngai witũ nĩ atũteithie. Nĩ kũrĩ maũndũ meho mekĩkaga ona gĩcirehete na nĩwe cigwake nja. Ndũraigua cigwake nja mĩatũ ĩyo yothe ĩgwake arĩ na mũgũnda mũnene mũno kwahanaga mũtitũ mĩtĩ ya ngario ya kĩ kũu nĩ kũigĩte njũkĩ nĩ agethaga ũkĩ mũingĩ mũno na marĩ na mĩgũnda mĩnene mũno hĩndĩ mĩgũnda ndĩarĩ mĩgae. Rĩu na harĩa tũigĩte harĩ mathiko harĩa na hĩndĩ ũmenye gũtiĩkĩragwo hama nĩ makũnia ma mwena. Hĩndĩ ũgũkoneka mathiko macio mokĩtwo tondũ wa makũnia ma mwena na harĩa mũhunjia araikara hagekĩrwo makũnia merĩ na no riũa no rĩahĩtũkaga rĩkamũkora. Ngai witũ nĩ atũteithie. Bwana asifiwe sana. Andũ aya a kũgambĩrwo nĩ nyoni nĩo tũrĩ thĩinĩ wao. Nĩ njũĩ nawe wanekora ũhoro-inĩ ũcio wa kũgambĩrwo nĩ nyoni na ndiũĩ kana nĩ wataũkwo ũrĩa ndĩroiga. Nĩ wanekora ũhoro-inĩ ũyũ wa kũgambĩrwo nĩ nyoni na nyoni icio nĩ ciokaga na maũndũ okorwo nĩ ndundu nawe no iga nĩ ũkorete ũndũ ũcio, okorwo nĩ magogo nĩ ũkorete ũndũ ũcio na nĩho ngũkwĩra mũthuri ũcio na itũra rĩu rĩarĩ maũndũ. Mũthuri ũcio warumaga ahunjia a Karare we no wana hau itũra rĩu rĩa mũthee wa njũkĩ nĩ mĩgũnda mĩnyinyi gũtara. Ahunjia arĩa mwĩkĩraga kara mũhana magogo maya mairũ na hoiti haha tũkarumwo. Rĩu twakinyaga harĩ ũyũ akĩhunjia kambĩ-inĩ tũkaruta kora tũkahitha. Nĩ kwĩ hĩndĩ andũ maguoyohagio we. Kwanja waririkana nĩ ũheirwo ciringi 30 kanitha atĩ thiĩ ũkĩnyua gacai kana ũkĩoywo mũcara we ũkahitha ciringi icio 30. Nake Ngai nĩ wa magegania nĩ atuohorete. Bwana asifiwe sana. Ũhoro wa kũgambĩrwo nĩ nyoni kana ago anyu maũndũ marĩa andũ makoragwo metĩkĩtie, maũndũ marĩa andũ makoragwo metĩkĩtie Bwana asifiwe sana. Maũndũ marĩa andũ makoragwo manyitĩte nĩmo mwĩtaga myths na atĩ ũndũ ũcio nĩ wĩtĩkĩtio na ũndũ ũcio no nginya wĩke kĩndũ. Nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩmwe baba witũ e muoyo haitũ nĩ haraire hakĩrĩra ndundu tene agĩtwĩra ici rĩ nĩ ithethaga andũ no ithuĩ tũtirĩ gwĩtĩkia maũndũ macio. Mũgambo ũcio nĩ ndĩũririkanaga. Ithuĩ nĩ tũrĩ ũrĩa twĩtĩkĩtie, tũtirĩ gwĩtĩkia mĩgambo ĩyo ya nyoni na ti kiugo gĩkĩ athomete no ndikĩũĩ. Tũtirĩ gwĩtĩkia mĩgambo ĩyo ya nyoni. Niĩ ndiĩtĩkĩtie ndundu no ĩnjũrage, ndiĩtĩkĩtie ndundu no yũrage maitũ tondũ hĩndĩ ũcio nĩwe wakĩrĩ mũkũrũ ĩria ĩyo na mamwĩtaga maitũ. Bwana asifiwe sana. Maũndũ maya tareke ngũcokere kamũraini ga kenda ũthikĩrĩrie. No rĩrĩ ha ũhoro wanyu inyuĩ rĩ tigai kũigua nabii anyu.
ona kana andu anyu aria maraguraga. Ni moigua kana aroti anyu a iroto, kana andu anyu aria meciragia uhoro wa kugambirwo ni nyoni, kana ago anyu o acio mamwaragiria makoiga atiri mutiri hingo mutagatungatira muthamaki wa Babuloni. Ona ngui ni cia kugaga muno tuku, ukaigua icio ngiigua iririte na ringi ni ngaragu icigeire nayo no urenda guthondeka kuri ona undu. Haleluya, mwathani arogocwo. Ngai witu ni mwihokeku muno. Maya ni maundu mamwe ma maria twaneciria, ni maundu maria mamwe ma maria twanahitukira thiini wamo, na ni maundu mamwe ma maria manatuoha na tukametikia muno. No ni twataukwo twamenya cioho imwe macoki maya no hote kuma thiini wamo. Tariu kwi mutumia wa gwitu na ni akuire orori iheka ucio ngadakuite ucio ndakuite na mwanake wake ari Ruraya. Ndirikanaga hindi ya githurano kia mwisho kia Mwai Kibaki ni atigiritwo muno mutumia ucio athire guthurana gwitu Gathanji. O undu ndakinya tondu ni ndakinyaga tene githurano kia mwisho kia Mwai Kibaki twari na Reverend ndathie ndathurana ngiuma hau nja. Mutumia ucio nake agikorwo ni gukinya arakinya ndanyitaga ciana ndari undu ekaga ni oikaine ituraini agitengerera kana ka mutumia kari ka mieri 3 akiuga haiya kanyina wang'ani uraciarire irehe nyone mwana. Mutumia uria atekumenya na ategutaukwo tondu ari mutumia muhiki mwithe ituraini riu akinengera cucu wa mwana ucio ambiriirie kuimba. Akirwo ni mutumia umwe wa itura riu kuu Gathanji, ndia kwi horo wa Gathanji, na ni kaundu gekikire within ndagika nyinyi muno. Ni kuri andu megita kiugia kiundu kiugia kurora irigo guo rikoma, arora ng'ombe yaku akwira ni njega igakua. Mutumia ucio niwe woigire mbu akiuga ndanengera nyina wang'ania mwana haha ambiriria kuimba. Akirwo ucio ni ekumuraga, ucio ni muru ni murogi. Mutumia ucio akimwira githirie guku thie warie na mutungatiri ahoere mwana ucio, na ni njoi ndatigaga maguta. Ngireherwo mwana ngirwo ni nyina wang'ania wa munyita, ngiuga ngioya mwana, ngiregana na roho wa gikuo, ngiregana na roho wothe mwana ucio athiriirio, ngiregana na mauru mothe, na ngicokia maroho macio kuri mutumia ucio tondu ndari haraihu. Ugai ameni. Atakiri haraihu, ndari haraihu tondu haha ri one Githemengu nikio kwethaga ni ritwa riu gwethaga andu a Githemengu. Ngimira tondu haha ri uria wanyita mwana ibana ni tumuwiri roho uyu twauruta twaucokia ona nduguthie kuraihu o haha he mwene guo. Mutumia ucio akiura na ritura makiuga riu mari mundu uyu wa Nding'uri agire guoya biu, we ndangithemengwo ni mundu uyu. Ngima ni Ithemengu ri na cioho icio cia ndaimono ri tutire thiini wacio. Ngiuga turagitinda tugithie Kusimu na Kusimu haha uyu akiriwe wathroga mwana. Roho uyu ndakiuruta ndaucokia hari mundu uyu mwene guo na raini ni agithura na ti ati ndaraigua, ni araigua raini ni twi haha kando. Andu magitheka na twahoya ihoya ri andu othe makiuga amen. Mutumia ucio ndathuranire na mwana ucio akiehoka ona umuthe. Ina kana kautu tugana kare Ngai no ikana kambiriirie kuimba nginya moko, kana kambiriirie kuimba uthio mwana ambiriirie kuimba, na ni mwana wa mieri 8. Umuthe ndiramenya riu ni miaka igana
Bwana asifiwe sana. Riu undu uria wakenirie andu agwitu ni kuga ati haiya watu tigwitinda tugithi kuraihu kusimu ni kuraihu tugigakinyia daimo na turacicokia kuri mwene inde meko ario haha ako tu hapa karibu. Muthuri mwe wa gwitu akija we githire mundu ndakehithahithaga urehitha saitani ki si yuko hapa, si unamrudishia mali yake. Mbona nataka kuua mtoto mwingine hapa? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ andũ mehokete ago acio, andũ acio ithe mengo, andũ acio kũgambĩrwo nĩ nyoni. Nĩ kũrĩ andũ mehokete maũndũ macio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ndũkanetigĩre mũndũ nĩguo ngwĩraga ati tondu ati anga nĩ mũrogi, ati tondu anga nĩ mũhoi wa saitani, wĩtigĩrĩte Ngai mũtũra muoyo we ndũrire boini yaya marũmbũyagia kũgambĩrwo nĩ nyoni, ndũrire boini yaya marũmbũyagia kũrĩrĩrwo nĩ ndundu magetĩkia, kũrĩrĩrwo nĩ magogo magetĩkia. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũhoro mũritũ mũno ũyũ, na nĩ ũbatiĩ nĩ kũũnyita mũno na kũhoya Ngai mũno akũhe kũũtaũkwo na njĩra nyingĩ. Ona toko cucu wanyu akuire nĩ kũrĩrĩrwo nĩ ndundu mũgĩtĩkia, toko baba wanyu akuire ndundu ciarĩra mũgĩtĩkia kũgambĩrwo nĩ nyoni, toko mamu wanyu nĩ ndundu ciaraire ikĩrĩra, kana mbwe gwatuĩkaga ona mbwe ngĩrarekeania na mbwe hĩndĩ ĩyo gwĩcia ciakĩrĩ nyingĩ mĩciĩ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie ariũ na aarĩ ithe witũ, na ikundo ingĩ twanohwo, macoki mangĩ twanoekĩrwo, no tũhote kuma thĩinĩ wamo, tondu Isaka erire mũndũ gwĩtwo Esau rĩrĩa ũkanogio. Bwana asifiwe sana. Rekei tũnogio nĩ macoki maya rĩrĩa ũkanogio. Haleluya. Rekei tũnoge ona macoki marĩa twĩkĩrĩtwo ma bũrũri tũrege na twĩtĩkie tuge no. Kwĩ Ngai matu-inĩ tũtikũherithĩka, kwĩ Ngai matu-inĩ tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, kwĩ Ngai matu-inĩ tũtikwambararia gwaya kũgambĩrwo nĩ nyoni. Ndona mũndũ ũngĩ ũranyandĩkĩra message akanjĩra niĩ ndirĩ ndaigua kiugo kĩu, ndirĩ ndaigua ũhoro wa kũgambĩrwo nĩ nyoni, ona ndirĩ ndecirie. Bwana asifiwe sana. Ndũkamake, nĩkĩo wathikĩrĩria ũigue. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Bye bye.